mane maku yamakwendete tikanamake niwe woire acio mahana kirima Zayuni matingenyenyeka niwega Mwathani Jesu niwega nikuhonokia niwega we yuriro yakwa hende ya thina mea maithori Parashianino na uhosia thi tikana tumewe oroninya dirikanaga yekobekerea Mwathani Jesu weanywerire toine niwega Mwathani Jesu niwega nikuhonokia niwega yuriro yakwa hende ya thina mea maithori Mwana mathina mamotorire tokana kwengoro mokobie muoyo nawishiragia we ehatekaine ona wamenwo bena kwendete niwega Mwathani Jesu niwega nikuhonokia niwega yuriro yakwa hende ya thina mea maithori matiganirio ni arataku kanado anyu makwamuke maithori wanaita ruo wanona kwehenderoka mathire biũ niwega Mwathani Jesu niwega nikuhonokia niwega yuriro yakwa hende ya thina mea maithori dirikanaga hana wa tene maithori make na kunyururio Jesu Mwathani tondu nonaga kemuiguĩra tha kemuhonokia niwega Mwathani Jesu niwega nikuhonokia niwega yuriro yakwa hende ya thina mea maithori nawe wikaga moro wa thoguo ciĩko iria njũru Ngai nonaga kageri karĩa we geranagĩra